Thaa 2 kahĩtũkia ndagĩka 1, tũrĩkanie na ũhoro ũyũ wa kũrĩa Meru na tũkũũmũrĩka nĩ tondũ ma maũndũ marekĩka na nĩ mwakĩnjĩra nĩ gĩoko kĩroka na thutha, nĩ tondũ nĩ ma mũndũ gwĩtwo Kawĩra aingĩrire na independent na gũkĩoneka we harĩ harĩa arenda na nĩ aroneka ndarenda rĩ rĩngĩ mbara icio ikokania na maũndũ ta mau. No harĩ kĩũria ndakwa ndeyũria na gĩtirangenia, nĩ tondũ nĩ tuge Senate nĩ yaga kũmũhonokia karĩa tũhũthagĩraga 2010 na nĩgetha deputy aikarĩre gĩtĩ kĩu, ngona hena challenge nene, nĩ tondũ nguona ta aikari a Meru, ndirauga nĩguo gũgũthiĩ, but in case kaunti ĩmwe na ngona rĩngĩ maũndũ mamwe rĩngĩ cioneki cia aikari a kũu nĩ ciagararwo, nĩ tondũ mũno hĩndĩ ĩrĩa kũracagũranwo hĩndĩ Marora gavana. Gavana nĩ akĩehera, rĩu deputy nĩwe kũingĩra ithenya-inĩ. Wona hena thĩna mũndũ wĩtagwo Stephen tũkĩambĩrĩria. Nĩ thĩna mũnene mũno mũno mũno, because njugaga atĩrĩrĩ, no wathurire gavana nĩ aikari a Meru, ithe tiguo? Koguo aikari na aikari a Meru mena a lot of confidence na mena a lot of trust na hope nyingĩ mũno Kawĩra Mwangaza nĩwe, na nĩ amateithĩtie kwaria ma through the Kawĩra Mwangaza Charity Foundation nĩ mateithĩkĩte mũno. Na to hau tu, even the other projects akoretwo nacio. Rĩu kĩrĩa gũkenia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngeta Kawĩra ithe ti Meru mwatigi deputy governor ũyũ ena manifesto ĩrĩkũ? Because manifesto iria cirathiĩ na mbere thaa ici cia kaunti ya Meru nĩ cia governor. Watiga deputy nake akĩrute wĩra ũrĩkũ? Nĩ aikari a Meru mamũthurire kana no nĩ senator, senate kana nĩ ta MCAs mamũhe hinya? Ithe tiguo? To manifesto mandĩkaga meta team, kweli twarie ma nyona tarĩ governor ũrĩa Gavana nĩwe ugaga niĩ ngũmũrutĩra, tondũ agĩka kambĩni ugaga atĩa? Niĩ mwahe kura ngwĩka ona na nona deputy mũteithĩrĩria nĩ harakũremera wĩra nĩ wĩingĩhire, niĩ ngũgũteithĩrĩria, ngũkũrũgamĩrĩra sector ĩrĩkũ, ngũkũrũgamĩrĩra conference ĩrĩkũ. Yani deputy governor nĩ guoko kwa gũteithĩrĩria kwa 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 governor, governor. Yes. So na kaunti ĩngĩ tugaga tutiga deputy atĩ nĩwe wagũithire, tugaga no wagũi nĩ governor wagũithire, tiguo? Because if the constitution ĩra link deputy governor na governor, mwahagũra governor nĩ mwatiga ya deputy governor. Woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, deputy ino governor ainũka, ona deputy nĩ ainũke, gwĩkwo ithurano fresh, nake etĩkĩria acoke ke onake nĩ etĩkĩria acoke andũ a Meru, because andũ a Meru nĩo decision makers. Mona na nginya kaunti iria ingĩ mona he bata acoke, because tũtigatigire ndũ senate na kana tũtige MCAs, of which these are just very few individuals. Indeed, they are 100 of kiria of Meru, tiguo? Koguo they should not make behalf they should not make a decision on behalf of Merus ama on behalf of other any other county that thinks marenda kũhagũra governor wao. Ndeke kũhũthũrwo kĩhoto. Thengio mũno. Na tũkĩrĩkia ũhoro ũcio tũkĩũrora rĩ, ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ, Mũthoni, na ũhoro wĩgiĩ page 8 ngathĩti ya The Daily Nation ĩkũhutĩtie ũhoro wĩgiĩ Kawĩra? Ngathĩti ĩrauga, "Senate to rule on Kawĩra ouster in plenary committee route rejected." Arĩa acagũre makorwo na kamĩtĩ ya memba 11 arĩa makũrora ũndũ ũyũ, na tondũ maneka ũguo rĩ, no nĩ itua rĩu nĩ rĩraregirwo. Rĩu senate othe gũikarwo thĩ wa senate ĩyothe matuithanie cira ũcio. Haha, na nĩ nyonaga maita marĩa maingĩ magavana hĩndĩ ĩrĩa mareka campaign ciao, toguo Stephen auga, na ndikĩũĩ kana nĩ nĩ nyonaga matiendaga mũno gwetha deputy mangĩmakĩra, nĩ mũndũ ũngĩ ma outshine. Okorwo ndĩ mwaria, ingĩenda mũndũ mũhorahoreri kidogo, mũndũ ngũ ngũ press press ndakanoke ũndũ anjeherie. Rĩu the fact that governor nĩ mahagũragwo, na ndonire kanjũ ya magavana magĩtetera mũno makauga matigokĩrage kũhagũranio o rĩmwe, hakorwo na mĩtaratara mĩritaritũ, atĩ to gũkĩra mũgatuithania MCA nĩ mamũhagũra, wathiĩ senate wahagũrwo na ũhoro waku ũgathirĩra hau. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, mũndũ gwĩtwo Mũthoni? Ũrona hihi kũngĩtuĩka atĩ nĩ gwakinyanĩra akorwo akĩhagũrwo, harĩ andũ magũkorwo makĩimwo kana kũhatĩrĩrio ihoto ciao na nĩ arĩa mamũ Well, niĩ nguona wa mbere mũndũ andũ arĩa macagũrire gavana rĩ nĩ aikari a Meru, ithe tiguo? Nĩguo. Koguo ndirona gĩtũmi gĩa kũrehe senate kana andũ a kũndũ kũngĩ moke mamũhagũre, tondũ nona aikari a Meru nĩ monete potential in that. Ti kũrehe ta rĩngĩ uge andũ a committee yume Murang'a, yume Kiambu, yume kuona matikĩũĩ mũndũ ũcio. Macirithanie na mathĩna nĩ mao. Mathĩna nĩ mao. Koguo rĩ, niĩ ona ingiuga no kũregana na ũhoro ũyũ wa committee ĩyo atĩ kana ya senate ĩyo, kũrĩa o kũndũ mauma. Nĩ aikari a kũu Meru, tondũ nĩo macagũrire gavana wao na nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene nake na makĩmũiga gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ, nĩ makoretwo makĩona ũndũ mũnene angĩka, tondũ ũgĩcagũrwo rĩ, andũ magĩcagũragwo nĩ kwendwo, angĩ magacagũrwo nĩ mbeca marahe, angĩ mĩtu, no mũndũ nĩ akoragwo onete potential ya mũndũ ũcio. Niĩ no ndegane na ũhoro ũyũ, tondũ ndũngiuga ũrarehe kamĩtĩ yume mũndũ ũmwe ume Kiambu, ũngĩ Mombatha, ũngĩ ume kũrĩa kuma, andũ a Meru matigwo matarĩ na ihoto ciao. Koguo andũ a Meru nĩ magĩrĩirwo kuonania ihoto ciao na kuga nĩo makwenda kũhagũra mũndũ ũyũ angĩkorwo ndamarutĩra wĩra. O ũguo tũgũkoretwo tũuga kũhagũra deputy, kũhagũra governor ũgatiga deputy, tondũ ithuĩ twĩ a Kenya kana ithuĩ twĩ ta Wanjikũ, ti ithuĩ twacagũrire deputy governor, governor nĩwe wacagũrire deputy wake. Koguo rĩ, na manifesto nĩ cia governor gatua deputy, koguo deputy ndarĩ na idea kana ndarĩ na manifesto ciake. Koguo governor akĩhagũrwo rĩ, deputy nake agĩrĩirwo kũhagũrwo, tondũ harĩa igũrũ rĩ from afresh na before atuĩkĩte nginya gũkorwo na role ya gũtuĩka governor, nĩ gũkorwo awastĩire a Kenya aingĩ kana andũ aingĩ time, tondũ akwambia kwambĩrĩria afresh. Nĩwona ta wĩ fresh nĩ hĩndĩ ũrambia mabuku kk, nĩwona ndũgũkorwo na idea ĩyo ya kĩrĩa. Koguo ingiuga okorwo nĩ kũhagũra governor kana senator wanyu kana ũrĩa mũkũhagũra, ĩkorwo kamĩtĩ ĩrakiuma kwanyu na no nginya yume kũu kwanyu na kĩiganu gĩa gũtũma mũndũ ũcio akorwo akĩhagũrwo. Yes. Haya, nĩ tũkĩetereire mũndũ gwĩtwo Murang'a Senator Joe Nyutu araugire, "Only a fool does the same thing while expecting different. This governor was here and we tried the committee way. I pray that we now go the plenary way." Mahũthĩre rĩu bunge yothe ya Senate nĩgetha matuithanie. Kini yes, ndirarega nĩ magũgĩthiĩ Senate na nĩkĩo nĩguo watho ũkiugĩte, no kwaria ma magũkorwo maandamainĩte right na wendi wa andũ a Meru. Gĩtũmi nĩ ũndũ wake andũ a Meru ithuĩ tio maikirie mĩtĩ, ithuĩ tio maikirie kũrĩ, ithuĩ tiguo ũguo marakĩra ũguo. Okorwo governor nĩ ekũmarutĩrwo wĩra, ithuĩ ti andũ a Meru, andũ a Meru nĩo moĩ kana wĩra mũndũ wĩ Homa Bay ndaramenya ũrĩa Exactly, nĩo maramenya atĩ wĩra nĩ ũrarutwo kana ndũraru. Koguo atĩrĩrĩ, no nyende among the constitutional review, the first review should be the governor about the impeachment, tĩtiguo mũndũ atĩrĩrĩ, if the governor is impeached, okay, process ya kũcaria governor ũngĩ kana atuĩka impeached, yes, nĩ ake impeach, tĩtiguo, after that impeachment andũ a Meru nĩ mathurane rĩngĩ kana andũ a county ĩngĩ nĩ mathurane rĩngĩ, because o nĩo moĩ mũtongoria ũrĩa mekwenda. It's not the Senate, it's not the MCA, because the MCAs and the Senate, andũ acio no 69. Oh yes. Tene ĩkĩrĩ na 67, nĩtiguo? So meaning less than 200 ndio mara make decision ya Meru for the 4 years. To be sincere, is that safe? Is that fair? Aca, ti fair. Ti fair kũrĩ andũ a Meru ona Koguo nĩwona hanini. Katiba nĩ gabatie at least gũkorwo gakĩamendwo kũndũ na kũndũ, kana loopholes. Of which na acio andũ acio kĩrĩa 60 67 na kĩrĩa na 69 ye andũ acio magũtuĩka influenced, magũtuĩka kũigania na mbia maheirwo makiuga tũgĩtikĩre mũndũ ũyũ. Okay. Ti wega. Haya, tũrore ũhoro wĩgiĩ igeranio nĩguo irathiĩ na mbere. Ngwenda tũrĩkanie na ũhoro ũyũ na nĩgetha tũingĩre ũhoro wĩgĩmainie na wongerera wa magoti, na ndĩrona Kenya Kwanza magĩkĩrwo mena appetite igũrũ mũno ya magoti mau. Nĩ tũkũhutia, no nĩ tũhutia ũhoro wĩgiĩ igeranio. Ciana nĩ ireka igeranio, irarĩkio ũmũthĩ o tũkĩmerithagia ũhotani thĩinĩ wa igeranio ciao, no ngathĩti ĩrauga igĩkagwo rĩ kũrĩ ciana 21 Nairobi irekĩra igeranio thĩinĩ wa mathibitarĩ, na maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa maracemania na ciana igĩka igeranio. Candidate sit test in hospitals as exams draw to a close, na ndĩronaga ũcio ti ũndũ mwega, ciana gwĩkĩra igeranio thibitarĩ-inĩ. Nĩ agũhĩtũka kweri? Aca. Wa mbere rĩ, mwana gwĩkĩra, mwana agĩka kĩgeranio rĩ, nĩ akoragwo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo e safe mind kana sound mind kana gũkorwo e healthy. Gwĩkĩra kĩgeranio thibitarĩ rĩngĩ mwana, mwana nĩ mwana aragĩa, rĩngĩ nĩ ndwari, rĩngĩ nĩ accident agĩire, mũndũ ũcio nginya ndagũkorwo na ile comfortability kana ndagũkorwo na confidence ya kwandĩka kĩgeranio kĩu. Tũgĩthiaga na ũhoro wa mbere wa igeranio cirekwo rĩ, tũtũme rambirambi rĩrĩa tũkĩona ndeto ĩratrendaga ira kũrĩa gwitũ Ngamba, atumia nĩo maratindĩka ici mbathi icio citwaraga igeranio tondũ barabara nĩ thũku. Thaa 4:30 kĩrambĩrĩrio, koguo ũcio nĩ ndeto ĩtarĩ njega mũno. Na nĩ ndeto ĩngĩ traumatize, ĩngĩfanya ciana cikorwo traumatized. Wauga rambirambi rĩu nĩ kũmaka. Oh, kũmaka. Sorry. Rambi, rambi, Sorry. rambi. Ngwenda kuga sorry nĩ ũhoro ũcio ũrahanĩkire, na nĩ njũĩ MP wa kũrĩa gwitũ Murang'a, Mathio, nĩ akorwo akĩrora ndeto ĩyo na county government, tondũ barabara, kwaria ũhoro wa ma, ndĩrarĩ njega mũno, ndĩrarehaga mbica wega, tondũ barabara no toro atumia nĩo maratindĩka ngari. Ĩĩ, nĩguo. Na kĩgeranio kĩragĩcererwo, yes. Na to Murang'a, nĩ kũndũ kũingĩ kũrĩ na mathĩna ta mau, ũgakora igeranio nĩ iracererwo, kũngĩ ngari nĩ ĩrega kũgũa. Kũrĩ ona mathĩna ta mau kũrĩa gũkĩrĩ na bara itakĩrĩ njega, macio nĩ makĩrorwo. Rĩu harĩ ũndũ ũngĩongerera wĩgiĩ Niĩ igeranio ũrĩa cirathiĩ ngwenda na mbere? kuga wa mbere nĩ kũwish success kwĩ ciana icio ciothe cireka igeranio. Ti igeranio nditũ, koguo mũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico maratĩrĩha igeranio icio. Na one nĩ kuga thirikari nĩ ĩgeretie in one way or the other kũhota kũhũrani igĩrĩ tofauti, kũhota kũhold KCPE na kũhota kũhold the KEPSA, or the Kenya Primary the Kenya Primary Schools Education Assessment. Okay, nĩ ũkora one nĩ step tukanyangĩte, nĩ step ĩrathiĩ wega biũ na njũri na njĩre aciari. Aciari igeranio ici nĩ irekwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka na ũngĩhota gũteithia mwanake waku kana mũirĩtu waku nĩ kũmumĩrĩria. Ndũkareke marks iria akanyita cituĩke nĩcio wa define mwanake ũcio kana mũirĩtu waku nacio. Yes, nĩ anyitaga 200 out of 500 kana nĩ anyita marks 100, menya no atuĩke mũteng'eri, no atuĩke mũhũri wa mũbira, no atuĩke a very nice artist, na no atuĩke wothe wa bata bũrũri-inĩ ũyũ. Koguo as the 844 system goes down, reke tumenye hena another system yoka ĩrĩa ĩraho, ĩrĩa ĩ very well rounded na ĩrahota kũ involve mũci ĩrahota kũ involve mũrutwo in all dimension, in all skill wise, because the KPCE ĩno ĩrekwo ya from grade 6 wĩingĩre grade 7, Oh yes. nĩ ĩratest something like we call integrated science, something that we call creative arts. Nĩ indo CBC. ironania, nĩ indo irahingũra hakiri cia mwana ũcio, atĩ na mwanake ũcio tuge nĩ agwa mathabu, atĩ nĩ agwa gĩthũngũ, creative science ĩrĩa nĩ yamũteithia, integrated science nĩ yamũteithia. Koguo mũciari, ũmĩrĩrie mwanake waku, ũmĩrĩrie mũirĩtu waku, ũmwĩre result iria cikauma haha ĩ ũguo tiguo we ũhana. We are beyond that. Oh yes. Yes, nĩ wanyita ici ciĩthĩ, you can do better than that in one sector or the other. Okay. Yes. Tumendithĩrio hotani nĩ mũthenya wao wa mũico gwĩka kĩgeranio. Hĩndĩ itũ twarĩkagĩrĩria na kĩrĩkũ gĩakorwo kĩrĩ kĩrĩkũ? Na social studies na CRE. Ĩĩ, na CRE. Icio Aigua. nĩcio ciarĩkagĩrĩria. Twambagia na mathabu anga na gĩthũngũ na composition. Ĩno ĩngĩ ĩgoka kĩkĩ na insha. Tũkagĩa na gĩthũngũ na mathabu rũcinĩ, gĩthũngũ thaa 5 na composition hwaĩ-inĩ. Mũthenya ũngĩ tũgeka science rũcinĩ, ta thaa ici mareka thaa ici mareka. Nĩ mũthenya wa mũico. O mũthenya mũthĩ mareka creative arts na social studies he KPCEA. Oh. Arafu nao KCPE mareka social studies na CRE. Atĩ amena creative arts? Eh, hao mena creative arts acio a kuma grade 6 gũthiĩ grade Kĩgeranio 7. rĩu kĩmwe kana nĩ igĩrĩ icio? Icio nĩ igeranio igĩrĩ. Nĩ igeranio No igĩrĩ. tũretoka CRE na social studies nĩ igeranio cinyitithanĩtio, nĩ kĩgeranio kĩmwe but kĩnyitithanio ciroka cirĩ igĩrĩ. No yokaga 60 na 30. Rĩu the same no creative arts na social studies, creative arts ĩna marks 50, ĩyo ĩngĩ na marks 60. Okay. Yeah. Tũgĩthiĩ tũgũthiĩ tũkĩnyitaga mũno system ĩyo. Nĩ tũgũthiĩ. Ĩĩ, o kahora kahora, na nĩ tũgĩtereire kuona ũrĩa mũtaratara ũcio kana sector ya gĩthomo ĩgũthiĩ. Ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe ũhoro wĩgiĩ cost of living. Standard tũkũhutia rũgano rũrũ rwĩgiĩ Standard nĩ ĩhutĩtie ũhoro wĩgiĩ cost of living na njĩra nene, nĩ tondũ ngathĩti ĩrauga atĩrĩ, page 8, "High cost of living, experts lay blame on the government," na nĩho "The government to blame for high of living, economists say." Aya nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mathabu-inĩ na ũtongoria wa bũrũri maraugire thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo na mũno gũkorwo ĩgĩkuruhanio na kuongererwo kwa thogora wa mũtũrĩre. Ũhoro ũyũ ngũnyitithania na steel business pull out ĩrĩ o ngathĩti-inĩ ĩno ya Standard, nayo ĩkuonanagia ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa me kũrĩa harĩ andũ arĩa maragũra indo ici ciragĩtwo luxuries, luxurious. "KRA targets luxury shoppers in tax evasion crackdown," page 17 thĩinĩ wa ngathĩti ya Ũrĩa ndĩrenda kũnyitithania ciothe hamwe, ĩyo nĩ ngũkorwo ngĩmĩrora thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na ngũthũkia. Ĩĩ, nĩ ndamĩona. "KRA targets luxury shoppers in tough Tax evasion crackdown. Aya nĩ arĩa moragĩra magoti na nĩ arĩa magũraga indo ici cia goro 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 goro, indo ta mĩgathĩ icio nĩ imũrĩkĩtwo mũno na ngathĩti ĩkauga KRA said its plan to strengthen its enforcement efforts at ports of entry such as Jomo Kenyatta International Airport, targeting both Kenyan citizen and foreign visitors to ensure compliance with customs regulations. Andũ nĩ marorĩra magoti na nĩ tũkũrora nĩ itũmi tondũ nĩ ma andũ nĩ marorĩra magoti. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard Business, The Business Daily yao, business pull out ngathĩti-inĩ. Still ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga atĩrĩrĩ, experts appeared before the National Dialogue Committee to discuss the high cost of living have criticized the Kenya Kwanza administration for its fiscal policy proposals that they rely on taxations to raise a revenue. Page 6 nayo tũingĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti maya tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ high taxation ku mũndũ gwĩtwo Mũthoni nĩ tondũ o mũkenya na ndikĩũĩ kana mathioya nĩ mũrahutio nĩ magoti, no mũkenya othe arũma nĩ araigua thogora ũyũ ũkĩmũhinyĩrĩria. Okay, ndikuga mathioya kira mũndũ, as a country tũrĩahinyĩrĩrie mũno. Ta ira ndĩronaga ga clip karauga atĩ andũ arĩa mena mbeca bengi-inĩ 3% nĩ rĩkoragwo ĩgĩtinio tarĩ tax. Koguo nĩwona ndĩ mũrĩmi mũnini rĩ, nĩ ndĩrona iria rĩakwa maybe rĩa 5000, 3% ya 5000 rĩ, ũgũkora ndirĩ na kĩndũ gũkorwo nakĩo. Ng'ombe ĩyo nĩ ĩrabatara kũrĩa, nĩ ĩrabatara services ciake, mbeca icio rĩ, nĩ ndĩrabatara nacio gwĩka maũndũ mangĩ ma mũciĩ. Koguo wandinia ciakwa rĩ, ngũtigwo na kĩ? Niĩ ndĩ ta mũkenya, niĩ ndĩ ta Wanjikũ, niĩ ndĩ ta mũrĩmi kana mwana biacara rĩ, mwana biacara nĩ ngũkorwo affected tondũ taxation ĩno rĩ, onokorwo no marakĩenda kũrehe bũrũri into a better way, nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩria andũ tondũ wakiuga harĩa wauga port-inĩ kũroraga na Kũroraga. Yes. Yes, the other way magĩka nĩ tondũ wagĩtinia mũndũ ũcio tax areyũkĩrĩria biacara ũcio nĩ kũmũraga, nĩ kũmũnina hinya tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka rĩnda. Yes, poti-inĩ rĩ, nĩ kũrora mararora andũ nĩ tondũ icio nĩcio cingĩrĩro-inĩ cia indo iria andũ makoragwo magĩtia na nja. Nĩ tuge Mũthoni nĩ etia thaa cia goro ciũkĩra kũrĩa poti-inĩ kana ciũkĩre kũrĩa iharo-inĩ cia ndege, na rĩu nĩ marauga atĩrĩrĩ, kũu nĩ magũ tighten security measures nĩ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ marorĩra ũruti wa magoti. But kĩũria kĩa mbere rĩ, andũ marorĩra nĩkĩ? Ũguo nĩguo tũbatiĩ ũhoro wĩ haha. Mũndũ gwĩtwo administration has come under criticism over its fiscal policy proposal that heavily relies on taxations to raise revenue. Committee nĩrakorirwo mena gĩikaro thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kunanĩra gatagatĩ ga atongoria mũng'ethanĩro oro hamwe na arĩa marĩ thirikari-inĩ. Nĩ twĩ mĩario na national dialogues icio irathiĩ na mbere. Controller of Budget, mũtumia ũgwĩtwo Margaret Nyakang'o, ũcio nĩwe arakorirwo agĩtarĩria na mĩario yake nĩyo ĩno. Araugire there is an urgent reforms in the country. Increased taxations may lead to potential adverse economic effects. Augire thirikari ĩno rĩ, ĩna appetite nene mũno, nĩ marakĩetha magoti na njĩra nene na makahinyĩrĩria the low incomers and the low income earners who are the majority in the country and is likely to worsen the current economic crisis. Tondũ acio arĩa marataxwo nĩ aya anini. Mũthoni auga na macũngĩrĩra marĩkũ arĩa gũkorwo makĩhũra biacara? Ndĩrenda kũingĩria House TV nĩkĩo ndahutia mĩario ya Ang'o agĩtarĩria bunge. Nĩ atĩa wĩkĩte? Because you know, as Kenyans nĩ tũkũgatũraga confidence ya rĩrĩ tax itũ, because already the Kenya any tũrĩa tax biũ, we are taxed properly, ndĩtĩgwo so nĩkĩ ona tax ĩyo itũ nĩ hethiĩte. Alafu ũgakora atĩ ici nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ waingĩria thaa fulani atĩ gwatuĩka, by the way, ukiingiza vitu more than 500 US dollars, no nginya ũrĩhĩre tax. Waingĩria ta laptop ĩna Wagũrire laptop ciaku ithatũ ĩ harĩa UK kana Sweden kana kũrĩa ũragũrire, Oh yes. no nginya mũyũmĩrĩhĩre what, 63% market value ya Kenya. Ĩkĩingĩra gũkũ. Ĩkĩingĩra gũkũ Kenya. Rĩu I think what's trending right now, we wagũra kĩndũ hau gũkũ hingũranĩtie na ũka make sure nĩ wa login na wĩtha atĩ nĩ kuoneka now this is your personal items. Rĩu ĩ one ngeyũria, one, what have we done to our tourist sector? Because andũ a tourist arĩa marĩũka bũrũri ũyũ, if that's the case, then if that's the process they have to go and why come to Kenya? Then we better go to Tanzania ambayo haina all those, nĩtiguo? Yes. Ũndũ ũngĩ ningĩ na wake no nĩ marongereire tourist fee ya harĩa Masai Mara from 1000 to 3000, and the foreigners no makĩrĩte makĩrwo 15,000 na ciringi 60. Acio nĩ magĩũka bũrũri-inĩ witũ, but why even tax your own people, whom they should have, like, it's their right one? Anyway, there should be a fee. Yes, I agree, there should be a fee for the nĩ ũndũ wa gũgĩkũria tiguo, but is 3000 not exorbitant? Ti ĩyo ti extortion tũrekwo? For me, it's a great extortion. One ũndũ ũngĩ, rĩu ũkona atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩratũ tax na wona andũ makĩgeria kũ evade tax, because nĩ ũrona ũtaxirwo nginya harĩa fare, ũtaxĩtwo maũndũ mangĩ mothe. Rĩu no ũrageria rĩrĩ, nĩ haingĩkĩhota, nĩ ingĩhota gũcoka kũhonoka ĩnokorwo nĩ ciringi ithatũ icio, because tuge Mũkacĩtwo na mĩena yothe. Mĩena yothe, na ngona atĩrĩrĩ, Ũigua, yes, rĩkia rĩkia, ũkona. Ũkona atĩrĩrĩ, ũkona bũrũri ta UK kana bũrũri ta USA, andũ acio na mataxagwo na makĩria, ĩ tiguo? Lakini mbia iria ciratigara nĩ irahota kind of ku accommodate all their expenses, because he bata ona kwĩna mbia ndĩragwĩtia, he bata ũkona harĩa ira okorwo ma tũtirĩ na tũtirĩ na mbara, ĩ tiguo? Okorwo maĩ tũ tax na matũ tax Ũkamwo na mĩena yothe. Ya ona matũ tax 50%, ĩ tiguo? Na kahũa gũtũrĩhwo 500, ngandamia icio tũrĩhwo wega, pyrethrum ĩrĩhwo wega, Waru. Tũtingĩnegena. Nyandarua. Waru Nyandarua. Tũtingĩnege kana ĩna iria tũrĩhagwo rita ĩmwe igana, no tũnegene kweli, lakini maratũ tax magatũhinyĩria through production, but okorwo nĩ wa tax wo biũ, ũkorwo mũndũ hena mũndũ wa tax like 27%, 30%, ĩ tiguo? Yes. Na bado nginya indo iria ũraha bado no ũrata tuseme wagũrĩra hena indo wa import kuma like kuma Australia cia gũthondeka animal feeds, ĩ tiguo? Wa tax ũkũgũra indo icio, Oh yes. no ũgĩthondeka macini icio bado kwĩna cost of production, Tarĩu ĩ tiguo? thitima ũgoka ũkarĩha thogora ũngĩ Exactly. wĩ igũrũ mũno. No warĩhe thitima ĩyo, ng'ombe ciaku wakama na irio itingĩgũteithia. Gĩtũmi kĩa ũgerie kũ evade tax nĩkĩ? Nĩ ũkũ evade. Because we are really Na compressed. irio icio ciarĩka wacipack wenderia andũ rĩ, igathiĩ kahora mũno tondũ nĩ ũragĩciendia goro nĩgetha Tiga ndũgathiĩ ũguo. loss. Wamenya kana nĩ ũrendia irio icio, KEBS moke, KRA moke, irio ici nĩ ũrarĩhĩra tax ũgĩciendia, na kira kĩndũ kira gĩkĩ kĩndũ gĩothe ũhũthĩrĩte gũthondeka irio icio nĩ ũrĩhĩire tax. Is that fair? Mana twarie nĩ cararũkũ haha, ngwĩciria o mũndũ wothe nĩ abatiĩ kumĩra tũnyitanĩre tũcire, nĩ tondũ taxation ici hatirĩ handũ iratũtwara. Nĩguo. Nĩ hakinyĩte handũ rĩu mũndũ akona enough is enough, tondũ mũndũ nĩ ta mbeca irethwo, ona thirikari nĩ ĩrerwo you have a huge appetite, nyihanyihanyeni mũrĩrĩre-inĩ wanyu. Ũndũ wĩ ngathĩti-inĩ cierĩ, expert appeared before the national dialogue, high cost of living have criticized Kenya Kwanza administration for its fiscal policy proposal that rely on taxations to raise revenue. Marerwo atĩrĩrĩ, mwĩna insatiable Insatiable. Insatiable tax appetite ĩ igũrũ ĩno nĩ rĩa mũtangĩgirĩrĩria, ũrona thuti Nĩguo. gũkoroka. Gũkoroka biũ. Gũkoroka kwĩ igũrũ. Mũthoni, don't you think it's a high time, okorwo nĩ controller wa budget rĩ, ehokeirwo hau, kĩu nĩ gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire, nawe nĩ aronia thirikari mwĩna appetite ĩ igũrũ, don't you think nĩ ihinda rĩu nayo thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora gũkorwo na amendments o toguo rauga, let us have reforms thĩinĩ wa taxation, twĩcirie twĩ ta bũrũri, nĩ tondũ gũkorwo tũrahe andũ arĩa anini, arĩa mathũkũma mbeca nini, magoti me igũrũ, nĩ kũra makũra, nĩ kũhinga biacara. Ona inyuĩ mwĩ ta thirikari, kĩrĩa mũratagetaga rĩ, mũtigũkĩona, nĩ tondũ ndahinga biacara nĩ magũka kũhũra niĩ. Matingĩũka. Si nitashindwa na nitafunga biashara yangu. Ũreciria atĩ kũngania magoti nĩ tũhinyĩrĩirio na njĩra nene mũno? Ũhoro ũyũ wa thirikari rĩ, thirikari mena ũkoroku mũingĩ mũno wa gũka kũhinyĩrĩria ithuĩ a Kenya. Ta juzi nĩ ndĩraiguĩte MC akiuga, ndikwenda kũmũgweta, araugaga mbeca iria arĩhagwo rĩ, he tax ararutwo ye, he mbeca aragĩrĩirwo kũrĩha house girl kana house manager. Ũcio nĩ MCA. Ĩĩ. MCA ona ti mwega, akĩrĩ na tũbeca na akĩrĩ na tũ allowance. No rĩu Mwarimũ. Kĩrĩa aratigwo nakĩo rĩ, nĩ kĩndũ nawe mwenyewe ũngĩthiĩ no one within maybe one month. Nĩ mwega. Ũra- Nĩ mwega MCA no ena kĩngĩtinio. Ũcio ena kĩndũ kĩngĩtinĩka ya matarĩ kĩngĩ ta rĩu ũguo civauga ĩ mwarimũ na borithi. Mwarimũ na borithi rĩ, kwanja tũhutĩirie borithi mũno, nĩ andũ makoragwo mahinyĩrĩirio na nĩ marutaga wĩra mwega mũno, na ũngĩona magĩka corruption ĩyo ti kwenda kwa hinyĩrĩirio nĩ thirikari, tiguo ararĩhwo ciringi ciake, tuge nĩ mararĩhwo mũndũ nĩ atinirio tax yake thukuru fees tondũ nĩ agire mũtumia nda matingĩona gĩa kũrĩa, mũndũ agũkorwo pushed kuu ĩyo nĩyo ehokeire no na bribe nĩyo makorwo makĩoya barabara ta 50 ti kwenda kwao rĩmwe no amwe nĩ ũtũrĩka magĩkoragwo naguo mũndũ ũcio ũkĩona ũguo rĩ, nĩ kuona nĩ ahinyĩrĩirio mũno. Kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ nginya mwandĩke, ũtarĩ na gĩturwa kĩnene thirikari kana ũtarĩ na wĩra ũramũhe income njega ũguo, mũndũ ũcio rĩ, nĩ atinio mbeca ciake. Tuge for example nĩ arona 30,000, nĩ atinio tax yake, nĩ atinio like kila kĩndũ na nĩ agĩrĩirwo kũrĩha bill obvious. Mũkenya ũcio rĩ, nĩ agũkorwo akĩmĩhinga nayo thirikari rĩ, nĩ kuona hakũrũma ndĩkuona. Koguo thirikari ũguo Mike Steve akorwo akiuga angĩkorwo nĩ gũtinia tax, okorwo nĩ iria ũratinia 3%, iria rĩu gũrĩra andũ wega, angĩkorwo nĩ kahũa gũrĩra andũ kahũa wega, thomo nyihanyihie the cost of education. Oh, yes. Tondũ ũrakora ta university arĩa marakoretwo makĩingĩra the new model, ũkona arĩa marathiĩ gũteng'erera new model funding nĩ andũ mena mbeca, ũkona mũndũ ũcio mũthĩni ndakorwo ha tondũ ena mbeca cia kũhongana atĩ aheo kĩ the funding, the mbeca icio. Koguo thirikari ĩtige gũkorwo na ũkoroku ũyũ wa gũkinyĩra akenya gacindiki karĩa kanini magĩtigĩirie. Angĩkorwo no nginya taxation ĩkorwo ho, no ndĩhoe kana tũkĩrĩrĩra thirikari mo increase okorwo nĩ marĩhi ma kahũa, okorwo nĩ marĩhi ma mũcere kana pyrethrum, mũkorwo mũkĩongerera mbeca na ithuĩ tũtigũkorwo tũkĩrĩra tondũ angĩtũgũrĩra wega rĩ, no tũtinie in a very manner, mannerful way, tũtigũkorwo tũkĩrĩra tũrĩa. Asante nĩ mwagĩ ya ĩchonjo iko sawa iko imara. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũthoma messages icio ingĩ, twĩna Mike Steve oro hamwe na Muthoni Biola thĩinĩ wa studio citũ, na tũgĩcoka ho harĩ rĩenda nguonie tũrahutio na mĩena yothe nĩkĩ kũrerĩkana wĩ mũndũ ũrauma mabũrũri ma na nja wĩcirie atĩ no ũ evade taxes kana wĩcirie nĩ ũkũingĩra na kĩndũ gĩtakũrutwo taxes ĩũrĩre wĩtheme no ũnyitwo na wohwo. You are capable of will face action including arrest or prosecution. Na ũndũ ũngĩ ngathĩti ĩrauga haha nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ Kenyans rĩrĩa tumagara mabũrũri ma na nja twĩna mĩtugo ya gũkua indo ta ici premium liquors, njohi cia ikĩro, ĩ nĩ tũkuaga ũkona mũndũ nĩ akua njohi, reke ndigacigwete ndigecirie ũrĩa ingĩ nĩ thondekaga kana nĩ ngundaga icio, no nĩ kũrĩ njohi iria Kenya nĩguo ngathĩti ĩrauga indo iria mendete mũno gũka nacio, kũrĩ indo ta perfumes maraci nĩ kwanza marocera kũrĩa Dubai, indo ta bags, handbags, pearls nĩ ũcio ĩ biura icio, na indo ta cosmetics icio nĩ akui mũno without paying taxes, ici makua matakũrĩha magoti. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, travelers to bring spirits not exceeding 1 liter. Ĩ lita We? Waku okorwo nĩ gũkua ndĩgakĩre lita ĩmwe, ĩ yakĩra lita ĩmwe rĩ, wĩna kĩndũ kũhe igoti tondũ ĩyo kuoneka tarĩ biacara gũka kũhũra, no angĩkorwo nĩ below 1 liter ĩyo nĩ yaku ya gwĩkenia, koguo okorwo nĩ gacan karĩa gakorwo karĩ ka how many ml Ndakona. Kau kua tũ cans tu tũkue tũu tũ energy drink kua no ndĩgakĩre lita cigana. If it's wine not exceeding 2 liters ndĩgakĩre lita 2, koguo mũcuba ũgakua ũmwe ũmwe nĩ wa lita cigana? 750. Nĩ 750 ml, eh? Yeah. Icio gĩkue igĩrĩ no waku igĩrĩ. Nĩ 15. Nĩ 50. Akorwo nĩ perfume not exceeding half liter to perfume ndĩgaku ndĩkahĩtũke half a liter, okorwo nĩ Akũnina. 500 ml gũka na thĩ, okorwo nĩ ka perfume ga 300 ml, 450, 480 kahutia matano igoti KRA me hau makwĩre nĩ ũkũbatara kũrĩhĩra. Okorwo nĩ thigara rĩ, cigarette, cigar, tobacco and snuffing, and snuff maramiuga atĩrĩrĩ not exceeding 250 grams in weight. Tubagiti tũtatũ. Ĩĩ, koguo mbagiti okorwo nĩ ya thigara, ya thigara mbagiti ĩkoragwo na gramu cigana? Nga 50. Nonga 50. Ĩyo nĩ ũgũgĩũka nayo ĩrĩ ĩmwe. No rĩu wagĩtukania icio ciothe rĩ, ũkamenya nĩ magoti ũbatiĩ kũrĩha. Koguo ũkonania atĩrĩrĩ, mbica ĩno kĩndũ kĩrĩa ĩracora nĩ rĩrĩ, thirikari nĩ ĩretha na mĩena mĩingĩ mũno, ũkarigwo is it necessary? Rĩu mũthoni kwaria maĩ, thirikari ndĩgecirie nĩ kĩrĩa nĩ baida kana nĩ ũthii na naguo economy na business. Rĩu ĩ harĩa ũrarutĩra wĩra ũcio ndirarega nĩ warehe perfume, nĩ tiguo? Nĩma. Ndũngĩũka na 10 liters atĩ ya gũikara nyũmba hakaga, ĩ tiguo? Nĩ ya biacara, Nĩ ya ĩ tiguo? biacara. Hau ũrarutĩra biacara ĩyo ĩ nĩ ũrĩhĩire, ndũrĩhĩire tax, ithuĩ ndũrĩhĩire kĩrĩa, ĩ tiguo? No ũrakĩrĩha rĩu, tiga ũguo. Ona ũndũ wa kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, tuge nĩ warĩhĩra airport through KRA, ĩ tiguo? Kũratuĩka ithuĩ KRA matiarĩ gũbundithio gũkũ Eldoret, ĩ tiguo? Nĩguo. Kũratuĩka each and every day unafaa kulipa tax ya 3% of the gross sales, 3%, ĩ tiguo? Turnover. Ta njĩra atĩrĩrĩ, now before expenses, ũrutĩte expenses ciaku, atĩ nginya wena mũruti wa wĩra rĩu nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ wataxĩrwo KRA, nĩ wataxĩrwo airport, biashara yaku nĩ ũrarĩhĩra permit kila siku, unafaa ulipe 3%, wĩna aruti a wĩra bado nĩ ũramandĩka, wĩna gwaku no warĩha NHIF, no warĩha kina NSSF, no warenda gwĩka tũmaũndũ fulani fulani, watigwo ha nĩ gũtũma tũnina. So what's going to happen within the next 2 years or 3 years? We are going to close these businesses because we can't be able to sustain them. Ingĩhota gũthiĩ na mbere nacio tũgũkĩhota atĩa? Because ndũgĩka atĩrĩrĩ, ndũgĩtũ tax mwena ũmwe, ndũkĩenda tũkĩingĩrie indo tũkĩrute biacara ĩ ũke ũnjĩre Mike wendie 20,000, rehe 3,000, okay, ũkĩra indo ici ingĩ cingĩrĩ gũkũ nĩ ũrutire 5,000, ningĩ tũrĩa watigia ningĩ bado no ũrenda 3%. Nĩ kũhingia. Biacara ĩyo harĩa ndĩmĩigĩte permit ĩyo no ĩranjĩtia mbia. He. Nĩ gũkanjwo Gũthiĩ nĩ gũtigana gũtigana. Gũtiga tũgũtigana na biacara ĩyo. Ũkĩruta wĩra wa gĩthiũrũrĩ na angĩkorwo na ndĩraingĩria ciringi 50 rĩ, na citiraigana kwa rĩ, nona nĩ ngũtigana nayo, nĩ ndĩrakĩnoga tu. Nĩ haha kũrerwo atĩrĩrĩ, makoretwo magĩka ũguo kũrĩa airport na ti port-inĩ, na port-inĩ ti ũndũ atĩ wa mbia. The KRA custom officers are allowed by law to inspect the luggage of passengers and perform body searches. Koguo wona kũrĩa ũgĩethwo mĩhuko rĩ, nĩ indo nĩ kaũndũ mamenyerete. But it's now unfortunate, njoke ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, marauga atĩrĩrĩ, they also question why neighboring countries are faring better as compared to Kenya. Nĩkĩ kĩu kĩrekĩka kũkũ mabũrũri ma nanja? Ndĩna mũrata na still now e Tanzania, na aranjĩra ndarona ta gũcoka, ũgwĩtwo Lewis, na to nĩ ndoragĩra rĩ, nĩ ageithĩke mũno. Lewis anjĩrire no nĩ ndagũcoka Kenya, athiĩ na mbere na biacara Tanzania tondũ kũu nĩ kwegega. Ĩ kũu nĩ agũthũkũma thũkũma akĩhũrithania mathabu, na nĩ aranguĩtĩire e kũu agĩthũkũma mbia cigana as compared to Kenya. Ĩĩ. Koguo ũhoro wa mbere rĩ, Kenya twĩna gathĩna na kaumĩte harĩa leadership-inĩ itũ, o hau tũkorirwo tũkiuga atĩ hena hunger of maybe taxation ama money. Kenya nĩ ithuĩ tũrerehera, leadership itũ nĩo maratũrehera thĩna ũyũ, tondũ ũngĩona ici neighboring countries mena mũbango wao, yani leaders wao kana presidents ao mena mũbango na matirahinyĩrĩria aikari ao kana matirahinyĩrĩria wanjikũ wa kũu kwao, nĩ tondũ mena, there is a way mebangĩte. Nĩwona Kenya rĩ, nĩ ũgakorwo tũkiuga taxation, taxation everywhere, taxation, ũgakora nginya akorwo nĩ guo tũkugĩte bengi kĩ nĩ ngiuga, ũhoro wa mbere nginya shillings cia Kenya nĩ cirakorwo cigĩthiĩ thĩ, tondũ ũkĩona ta nĩ dollar nĩ ĩrakorwo ĩgĩthiĩ thĩ mũno, ũgĩ convert to Kenya nĩ ĩrakorwo ĩgĩthiĩ thĩ mũno. Nĩ lose value. Nĩ ĩra lose value, ũkona nginya kũrutĩra biacara ĩno yaku gũkũ Kenya rĩ, it's not, nĩ ta wĩra wa burĩ, nĩ ta wĩra wa gĩthiũrũrĩ gũthiũrũrũka harĩa ũrĩ. Koguo ona niĩ ndĩ ta mũthoni ingĩthiĩ kũruta Tanzania njone biacara yakwa nĩ ndĩra make more money gũkĩra gũkũ ndĩramĩkaga Kenya, ndigũcoka Kenya, ngũthiĩ njikare kũruta kũu ta Tanzania, njikare ta mabũrũri mangĩ me kũraihu ta UK kĩ gĩothe. No taugĩte last time atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũkoragwo ũkĩgeria kwĩgerekania na mabũrũri marĩa mangĩ matakũmenya o nĩ marĩhagwo wega, nĩ makona tax Ithuĩ njega. Tũrĩ developing country, no tũrenda gwĩ compare na mabũrũri mangĩ ta Singapore, na ũkona rĩu hau nĩho thĩna. Na ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mataraga thirikari rĩngĩ, tweta a just an example, magakorwo na statistic, tukauga atĩrĩ, twĩ ta Kenya rĩ, nĩ andũ aigana marĩ na mawĩra Makorwo nĩ makwandĩkwo kana nĩ mawĩra mũndũ wĩyandĩkĩte na nĩ akoragwo na income mũico wa mweri nĩ andũ aigana. Ũgakora rĩngĩ statistic igũtuonia andũ arĩa aingĩ rĩ nĩ arĩa matarĩ mawĩra. Na hĩndĩ ĩno wa introduce taxes ici rĩ, ũratageti aya, ũratageti aya mena mawĩra na ti aingĩ. Koguo nĩ kuga rĩu no nginya wongerere magoti maya, nĩko angĩkorwo nĩ 14% ũgagĩũka to 16%, ona inyuĩ nĩ mũrenda mbeca mwĩ ta thirikari, but eventually ũrĩa ũreka nĩ aya mena mawĩra magũkorwo makĩhinga na matigane na mawĩra macio. No nĩ rona atĩrĩrĩ, yes, kamũira tũkĩte kũrĩ tu bũrũri ta tuge andũ nĩ mathiaga Qatar mũno, tiguo? Nĩ tondũ kwĩna job opportunities nyingĩ mũno, cleaning, ũkona mũndũ nĩ arathambia kũu na akarĩhwo mbeca njega. Wega. Why don't we have such opportunities in Kenya? Mũndũ kũhata nĩ 30,000, kũhata gũkĩraga tu ũkeheria mahuti ma mũtĩ, ũkarĩhwo 30. 30,000. Nĩkĩ tũtarĩ na opportunities Mweri. icio gũkũ Kenya? Why? Okorwo nĩ gũthiĩ gũikaria mũrwaru, mũndũ mũkũrũ, bũrũri ta wa maybe Australia, maybe andũ mena thĩna wa hakiri, ũkorwo mũndũ ũcio nĩ ararĩhwo wĩra mwega. Na why Kenyans, kana Kenyans twagĩrĩirwo gũkorwo na such things kana such jobs, tondũ mũndũ ũcio nĩ athiĩ athambia kũ ũcio, ithe to wĩra, ithe ndarona mbeca ciake. Mũndũ ũcio nĩ athiĩ endia supermarket, tiguo? Yes. Mũndũ ũcio nĩ athiĩ atuĩka security guard. Kĩu nĩ kĩũria kĩega, no nĩ kũgwĩkwo gwa gũthambio kũrĩa kũrathambio na kũu rĩ, nĩ iganda-inĩ, nĩ mathibitarĩ-inĩ. Supermarket icio ũragweta rĩ, nĩ mawĩra, nĩ kuga mabiacara rĩ nĩ mara thrive. Nĩkĩo mara increase chances. No recently rĩ, Kenya tukwene supermarket cigana na cikoretwo cikĩhingwo. Andũ arĩa marutaga wĩra kũu rĩ, ithe matirateire wĩra wao nĩkĩ? Nĩ tondũ supermarket nĩ cihingĩtwo. Citihingĩtwo atĩ nĩ tondũ wa gũkena, nĩ mũndũ kũrakara. Ũkona nĩ wahĩra rĩngĩ supermarket ĩyo rent, Rent. nĩ warĩha aika andĩki aku arĩa wandĩkĩte, nĩ warĩha, nĩ wakorwo wĩ taxed, nĩwona andũ nĩ magũte mawĩra nawe nĩ ũkũhinga biacara ĩyo tondũ ndũkuona kĩndũ Ona ithuĩ ũrarehe. Tũtagĩthiĩ kũgũra. Ĩĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku. Haya, nĩ atũtarĩria wega na compare bũrũri witũ na mabũrũri mangĩ. Na hũthĩra Qatar, koguo nĩ marenda manpower, nĩ marenda labor ĩrĩa ithuĩ na ithuĩ twĩna andũ mangĩruta wĩra ũcio, no na ithuĩ rĩ tũtirama incorporate gũkũ gwitũ tondũ tũtikĩrĩ na mĩeke ĩyo ya mawĩra. Na hau hakarehe kĩũria kĩgiĩ iganda citũ, tondũ no cikũrie mũno maũndũ ta maya, no unfortunately tũtirĩ nacio. Kamũira njũkĩte iganda-inĩ mũthonie, kwamba twambe tũrore ha Uganda. Maguta marĩa mokaga Uganda mageraga Kenya, ithuĩ tũkamarĩhia mbia cia Twambe cia magatukĩra nĩ landlocked landlocked country, country. Nona tũkamarĩhia mbia cia port itũ, tũkamarĩhia mbia cia gũ transport through gwitũ, na makendia maguta raithi gũtũkĩra. Nĩkĩ? Nĩkĩo ndĩrakwĩra thirikari itũ ĩna thĩna mũingĩ biũ. It's greed, greed ya kũngania tax, nĩyo ĩratũnina. Kana kĩoneki gitũ twĩna kĩnene gĩtangĩmeet, ĩ tondũ nĩ atarĩrie uga Gĩtangĩmeet expectation. Gĩtangĩmeet, tondũ ithuĩ we are still developing. Rĩu ũngĩkorwo no kũrĩ andũ marakua nĩ ng'aragu rĩ, ĩ ũma ũma kabura kaura andũ nĩ makuo nĩ iguũ rĩ, ndona tũrĩ ona thabarĩ gathabarĩ rĩ, as much as no tũrakĩndu wega, no twĩna gathabarĩ bado. Tũrũngĩrora atĩrĩrĩ, ona ũngĩrora economy wise ya Kenya na ya Uganda, ya na ya Uganda ĩ ithuĩ twĩ haraihu mũno na Uganda, ithuĩ twĩ mbere biũ. Ithuĩ tiguo ũngĩrora Mũno, economy mũno, twĩ mbere mũno. Handũ haraihu biũ, because ũngĩrora ciringi ya Kenya na ya Uganda ĩ, ya Uganda ĩrĩ yothe nĩ 27 to 1 bob ya Kenya. Nona rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, how comes thirikari ya Uganda na ya Tanzania nĩ ĩrahota kũhe nĩ ĩrahota kũhe rĩrĩ, kũhe aikari a kũu a better living gũkĩra ithuĩ? Ũgathwo Kenya nĩ mongerera maguta na gũkĩra Uganda, ithuĩ tiguo nĩ tũgwĩka ici iganda nĩ gũthira cigũthira biacara. Niĩ nĩ no ngũkĩtwo kĩhingũra biacara ũkonye kũhingũra biacara ndĩrabatarĩkana, sijui hingũre, sijui ngona rent, ngona ngona kĩrĩa permit, ngona andũ, ũkona yani the things the iria ũretio, you can't be able to afford them. Niĩ nguona atĩrĩrĩ, if the government advisors aya mataraga thirikari, he bata mere thirikari, if you need more tax, any advise the citizen kana empower the citizen to start as many businesses as they can. Mahe time, mahe grace period ya kwanjia mabiacara macio. Tondũ hena kambuni njũĩ it's almost hakuhĩ kuma Kenya, because tax ĩrĩa mararĩhio Nĩ tax ĩ igũrũ mũno kambuni ĩtagwo ya koko. Ũkona tax ĩrĩa tondũ kwĩna arata kuma marutaga wĩra kambuni ĩyo, tax ĩrĩa kambuni ĩyo ĩra tax nĩ kambuni tax ĩ igũrũ Nĩ mũno. koko? Ĩ koko ithe ndĩ koko network ĩ nĩ koko ĩ Oh, koko. Ngo nĩ koko ĩrĩa ĩkũraga Ghana. Aca, ĩrĩa koko ĩno Kĩganda koko gĩa koko ya kũnyua. Aca, ĩno koko ya kũruga ĩno nĩ wamĩona njiko ya koko. Ĩĩ, nĩ ndona njiko. Igoti rĩrĩa mararĩha Kenya rĩ igũrũ mũno. Manjirie kambuni ĩngĩ kĩrĩa Rwanda. Rwanda maheirwo grace period ya mĩaka 3 mũhote ku establish, mũhote kũingĩra. Nayo grace period. Yumĩte kũ? Tiendwo kũmĩkĩra mĩthemba yumĩte kũ? Nĩwona mahetwo mĩaka 3 mahote ku establish. Nĩ hinya, by the way, nĩ hinya mũno wone ngari cia koko atĩ ngari branded nĩ ũciona, lakini ĩmwe ithatũ. Gĩtũmi mangĩkinyia ngari cigana ũna, makinye na ngari 20, already that company nĩ yakinya level fulani. Koguo marutaga tax ya milioni 30 mwena ngari 30 cia koko branded koko milioni 60. Rĩu ũkona mostly no matter that kambuni nĩ nene biũ, by the way nĩ ĩrakinyirie a million customers arĩa mena koko, arĩa mara hold koko thaa ici. Ũkona kambuni ĩyo kaba mahũthĩraga ngari cia public means, atĩ niĩ makahe contract gatransportaga athii ao because nĩ marona hena handũ mangĩka improvement tax manine. Lakini mani ta Rwanda, rĩu mũnene wa kambuni akiuga atĩrĩrĩ, eventually he may end up kũthamĩra Rwanda tondũ Rwanda nĩ maramũhe period. Arabu gũthiĩ county ĩngĩ ta rĩu na ta koko gũthiĩ matirĩ Nairobi, gũthiĩ Murang'a, gũthiĩ Nyĩrĩ, you have to pay a new tax, atĩ nĩ wanjia branch Murang'a, atĩ nĩ wanjia branch Meru, atĩ nĩ wanjia branch kũndũ kũngĩ. Rwanda merirwo you can ingia kwenye unataka, wethiĩ wĩkĩre we mwakinya certain Rĩu mwakinya. nona ũguo rĩu mareka rĩu nĩ njĩra ya gũkũra, tondũ the moment andũ aya njiko mathiĩ Rwanda harĩ andũ mandĩkwo kũu. Aingĩ mũno. Tondũ rĩu gũkũ Mũno. gũkũrwo rĩu nĩwona ithuĩ tũreima tũtirĩ na mawĩra na no tũrathiĩ na mbere na Tarĩu kwĩima. ĩ ndĩraga aruti a wĩra hakuhĩ 4,000. Ta njĩra mũndũ ũcio tax nĩ amũhinyĩrĩria ĩ nĩ ahinga kambuni, 4000 Kenyans matirĩ all nĩmaga all of a wĩra sudden. All of a sudden nĩ tiguo na to wacio ithuĩ tũhũthagĩra koko icio ĩ twacoka kũ twacoka gas rĩu maisha nĩ maritũha ona makĩria nona. Lakini tarora Rwanda gũthiĩ na mbere na gũtherema because the government ya use tactic ya atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ gũtuguna maratuguna, moka makandĩka andũ aitũ wĩra, andũ acio nĩo mararĩha kĩ because mwandĩki wothe wĩ koko na mwandĩki wothe nginya wĩ kũrĩa wĩ kũrĩa Rwanda ithuĩ ndakĩrĩha tax. Nĩ ararĩha. Nĩ Nĩguo. Tiguo. Nĩguo. Ndũkĩgerie kũma yani kũma kũmathaitha ona ĩkĩrai branch ingĩ kũndũ kũngĩ nĩgetha mwandĩke andũ aingĩ tũrute tax kũrĩ o. Nĩma. Nĩwona? Nĩma, thengiũ mũno, tũthiĩte wega. Na rĩu haha tũkĩaria tũkĩ address issue ya unemployment rĩ, mbeũ njĩthĩ marauga atĩa? Nĩ tondũ mũno mũno nĩyo ahutie, no ti atĩ nĩyo peke yao, hata cross mĩaka yothe. Ti tondũ o mũndũ arakĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ arĩkia cukuru nĩ atha rĩngĩ nĩ akuona kawĩra, na rĩngĩ kinyagia ũrĩa marandia mara readjust magakorwo mũndũ nĩ arakĩona ũboco wa ro mũthenya. Mbeũ njĩthĩ kaingĩ arĩa makoretwo makiuma college, universities, na niĩ ndĩra graduate last year from KMTC Mboni, na kĩrathi kĩu twarĩ andũ 99 arĩa mekaga ũhoro wa bones, orthopedic and trauma. Andũ acio nĩ twauma mawĩra, nĩ twauma thukuru na ithuĩ ndĩrakĩona atĩ wĩra ũcio no ndũigana acio. Ndaheana example, KMTC ndĩkoragwo na andũ aingĩ ta compared to university. Mbeũ njĩthĩ nĩ auma thukuru, tiguo mena kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ mauma thukuru nĩ magũthiĩ kuona wĩra, no kũmahe wĩra no tũkugĩte ũhoro wa iganda icio rĩ, thirikari nginya yo nĩ ĩrenda kũhinyĩrĩria Wanjikũ tondũ nĩ ĩrenda kũ own iganda icio. Tondũ wona nĩ wakinya kiwango kĩa igũrũ rĩ, nĩ enda gũka gũkũ gũkwarĩrĩria tũcigo twega, kũhe mbeca cigana ũna na own kĩganda kĩu. Mbere ya kwandĩka nĩ arĩkũ andũ a gũkorwo tiguo mbeũ njĩthĩ, onakorwo ũtathomete kana ũthomete kana wĩkĩte atĩa, skilled and unskilled laborers makwamba kwandĩka andũ a kũu kwao. Tuone andũ, tũthiĩ point ĩno ya unemployment. What can the government do? Andũ aingĩ nĩ mathomete, matikĩhinga mathukuru tũtoĩ gũthiĩ gĩthomo tondũ ũrakĩona tarĩ mbeca ũrateire. Wona mũndũ nĩ a graduate nĩ ikara mĩeri mĩaka 3, mĩaka 4, mũndũ ũcio nginya commit suicide. Why? Tondũ nĩ ona nĩ ahũthĩrire ngiri rĩngĩ 500 college-inĩ kana university-inĩ. Ũkona ta onoragia ciothe. Okona tarĩ kuonoria tarĩ gũteanga icio mbeca, ona nĩ angĩambĩrĩirie biacara nayo. Koguo nĩ ingĩenda kũ urge the government, ta kũrĩa gwitũ Kang'ata nĩ akoretwo agĩteithĩrĩria ayuthi mũno tondũ kwĩna ĩno youth service hamwe na CEC sports, that is Honorable Gachusha Manoa, nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega kũrĩa gwitũ Murang'a kũhe ayuthi onokorwo ti mbeca nyingĩ marona rĩ, nĩ marahota kwĩyethera kauboco kau, magatheria barabara, mageka atĩa. But we need more job opportunities for the youth in other counties, tondũ Murang'a yagĩteithĩka ĩ wiki rĩ, Kiambu makuga atĩa, Homa Bay makuga atĩa? Koguo nĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩmenya atĩ yuthi kana mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrakorwo ĩgĩteceka nĩ kwaga mawĩra. Mũndũ ũyũ aga wĩra rĩ, agũthiĩ into drugs, tondũ nĩ obvious nĩ akorwo na thĩna wa meciria. Ũguo mũndũ ũcio athiĩ into drugs rĩ, aga mbeca cia drugs nĩkĩ agwĩka? Ithe ti kũiya, oke athĩnie we wĩna mbeca, oke athĩnie mũndũ ũngĩ ũraruta wĩra, oke iye biacara-inĩ yaku nĩguo one mbeca icio cia kũgũra kĩ drugs ĩyo, na ti kwenda gwake, tondũ mũndũ ũcio nĩ agiĩkire nginya hakiri. Koguo the government should improvise, kana nĩ agĩrĩirwo kũhe andũ ethĩ wĩra okorwo nĩ iturwa ici. Twambe tũgĩcokerie president witũ ngatho, mũndũ nĩ akĩrĩ wega na ũru wake. Kwĩna grassroots elections, mostly cira target a youth, ĩtiguo mũyuthi ũcio arũgama rĩ, athiĩ okorwo nĩ national delegates committee kana mĩcemanio ĩyo rĩ, mũndũ ũcio nĩ arĩhotaga kũheo ka gake. Koguo we need more Ĩyo nĩ chances. Njĩra ya gũ create employment kana nĩ kwarĩra kĩama? Ndũĩ nĩ kaba gũkorwo tũkĩrora na njĩra ĩyo, nĩ kĩama gĩake arenda kĩrike kũrĩa mĩri-inĩ kana nĩ mũyuthi ũyũ areciria? Hakwa ndĩrona tarĩ two way, is a two way. Nĩ arenda kĩama kĩrikĩre na bado no areciria mũyuthi ũyũ, tondũ rĩu nĩ create job employment kwa mũndũ ũcio. Thĩ tiguo mũndũ ũcio ndathiĩ allowance rĩngĩ araikaraga mũciĩ atagwĩka ũndũ, wĩra wake no internet, kuona TikTok, kila kĩndũ. No athiĩ mũcemanio ũrĩa rĩ, nĩ agũkorwo na kaũgĩ na nĩ akũheo mbeca Haya, ciake. Thank you. No arĩrutagĩrwo mbeca ici kũ? Taxation itũ, it's one of the ways. Nĩ twangongagĩrĩra baggage ya mũrĩhi wa magoti. Nĩ twamwongerera mũno. Koguo no tũkiuge ona gĩethaga mawĩra rĩ, ti njĩra haswa ĩrĩa njega ya gwetha wĩra, ĩ tondũ kaba kwaria ndũĩ ndamwe tũrahũrĩra thirikari ndebe na hĩ na nĩ ĩratũhinyĩrĩria na mĩena ĩmwe. Niĩ ndirahũrana na ũhoro wĩgiĩ elections icio, no ndĩramĩrora na mbica ya rĩrĩ, the need is the need. Kamũira Mũthoni acagũrĩtwo arũgamĩrĩre kĩama kĩa UDA kũrĩa gwitũ gĩcagi rĩ, Ũthaya rĩ, nĩ niĩ ndĩrecirie kana nĩ ndia manifesto cia kĩama ora ithurano iria ciũkĩte. Ndeithia haha, mũndũ gwĩtwo Nĩngiuga Stephen. atĩrĩrĩ, UDA grassroots elections, to be sincere, a personal interest. Gĩtũmi nĩ ũndũ wa rĩrĩ, okorwo nĩ ayuthi mararorwo ĩ, matirona iganda. Matikĩrona iganda rĩrĩ kana makĩana age limit, makiuga below 27 years ningĩ mwagire ku apply. To be sincere, that's very straight. Rĩu nĩ athe Gĩtiguo maretwo. nĩ Mĩaka? no tukinya atĩ nĩ ayuthi enyewe marakĩheo iturwa gĩtiguo. Nĩ ma. Lakini ici UDA cihana atĩa? It's everybody, as long as when ũgathurwo harĩa polling station, you are free to go for any seat. Atĩ nĩ youth per se? Kĩatĩ nĩ youth, atĩ Bracket nĩ thaki. Youth hena gĩthĩ kĩmwe tu kĩa youth representative. Ici ingĩ itĩ ciothe, even our grandmother can be. Tũkĩaria ma, rĩu ngona atĩrĩrĩ, the UDA elections one, hatirĩ mũyuthi atĩ wĩ hau. Kwaria ma, it's a personal interest. Nĩ ũhoro wa kwendia kĩama kĩnyite mĩri, ũcio nĩ ũrĩa ũkũrĩ, because okorwo nĩ mũyuthi enda gũteithio, yes, nĩ mara no wagĩthiĩ obici nĩ marakwĩra twenda youth ma apply, mwakire gũkĩ, mwakire gũkĩhinga, mwakire gũkĩ, mwakire na gũkĩheana limitations cia youth nĩkĩ? Because mũngĩakĩra atĩrĩ, mũyuthi wothe wĩ mĩaka 27 nĩ wagĩrĩirwo kũ apply itĩ ta ithathatũ kana mũgwanja. Ona nĩ tuge nĩ youth theri maracagũrwo rĩ, is that a way of na creating bado job rĩrĩ, employment? It's not a way. It's not a way, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, atena ona ũkĩrĩ obici ĩrĩkũ, ningĩ rĩ, hena obici ũrakĩheo nĩ tũhinge gwakwa kũrĩ na mĩcemanio, tuge kũgĩa na mĩcemanio mwaka ũmwe rita rĩmwe kana Na mũcara maita ũcio rĩ, merĩ. ũrauma harĩ harĩa Biura aragũra iria, akagũra goro, we ũkagũra Koguo mũgate rĩrĩ, goro. Ici ithurano ĩ, kana those positions won't, gũtirĩ handũ ũkũ benefit Kenyans. There's no way, gũtirĩ handũ ũkuongerera economy ya Kenyans, because ningĩ atĩrĩ, icio mbia nĩ irahũthĩka gwĩka ũguo wothe ĩ, kaĩ matangĩaka iwanda fulani ĩ, kana make ta EPZ ta igĩrĩ kana ithatũ ĩ, iyo mboco cingĩhota ku employ like 5000 Kenyans. Ĩni. Hau tũguo tũteithĩke, because tũngĩ EPZ iria ciĩ harĩa Kitengela ĩ, ciandĩka kana ĩno ĩ. Kũrĩa Thousands. kũhandagwo Nĩtiguo? mahũa. Nĩ ũndũ atĩrĩrĩ, tarĩu Moses Kuria nĩ wĩte atĩ nĩ egũtũthakĩra EPZ haha Thika, haha Ruiru, ithe tiguo? Nĩ akiumire kamũira pengine agenda yake ĩgĩtuĩkĩte implemented. Lakini kaĩ thirikari ĩtangĩciria ũndũ ta ũcio ĩ, yake ta EPZ kana yake industries ĩ, ambayo cigũtũma atĩrĩrĩ mawĩra maya mũrahera ma UDA, because mahena, because nĩ ũkũhũthĩra maybe nĩ nĩ cikũhũthĩra like 13 billion kana 14 billion. It's not a surprise ũguo nĩ mbia icio ciahũthĩka, ithe tiguo? Icio mbia nĩ ciganĩte okorwo kĩrĩa Kenyatta University ĩyo hospital no mena thibitarĩ ĩyo nene Yes. yakirwo na 6 billion. What if we have like facilities ta icio igĩrĩ iga rĩu iganda theri like EPZ ta icio igĩrĩ kana ithatũ cingĩandĩka Kenyans caigana more than 15,000 youths nĩ mona mawĩra. Na rĩu tondũ tũracira wega rĩ na mũkangenia rĩ na mũracira ta andũ a rũrĩrĩ, atongoria a rũrĩrĩ a mbeũ njĩthĩ rĩ, mũtongoria nĩ arĩ thirikari nĩ andũ mamũrigicĩirie a kuma rũrĩrĩ rũrũ, nĩ maciraga ũũ mũracira, nĩ mamuonagia the reality ya ground ĩtwarigicĩirio nĩ andũ very powerful with powerful positions na nĩ aratake mũno, nĩ maciraga kana hihi mamuonagia mũgarũ makamuonia mbica ĩngĩ, nĩ akinyagĩrwo nĩ the reality on the ground? Well, kũringana na complaints iria cikoretwo cirĩ ho, kwenda kuga nĩ atongoria arĩkũ hamwe nĩ maugaga matikoragwo magĩkorwo matikoragwo makĩũria ciũria, makoraga tu ũhoro nĩ ũthire na wa pass, like nĩ mahĩtũkirie ndereti ĩyo nĩwona. Koguo ũkona rĩngĩ kũrĩ ndereti ĩrĩgĩte kũhetũka, ndiraririkana nĩ ĩrĩkũ, na tũkona nginya Wanjikũ mwenyewe kana nginya leaders arĩa meho matirakorwo ma makĩ-involve in making such decisions. Koguo ũkona decision imwe rĩ, ona cigĩkoragwo ciĩ njega rĩ, nĩ magĩrĩirwo kũ involve the other andũ arĩa mamathiũrũrũkĩirie, tondũ ũngĩũka kũnjĩra atĩ tuge kũrĩ grant yakoretwo akĩheo, atĩ nĩ sign grant ĩyo, nĩ grant waheo ndũgũcokia. Nĩ sign grant ĩyo na ndũgũkorwo ndikũheo nginya kanya ga gũthoma kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, but it's my work to sign and understand what is going on. No niĩ ndiraheo, niĩ ndĩ ta mũndũ ũcio ũthiũrũrũkĩirie mũtongoria ũcio rĩ, ndiraheo nginya chance ya kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndĩrakora maũndũ nĩ maumbũkanire, maũndũ nĩ mathire na mbere tũtakũmenya tũrĩ atongoria. Ino njuge atĩrĩrĩ, our president is very ignorant. Na kĩnjiũĩ nĩ ignorant nĩ ũndũ wa rĩrĩ, hizi complaints zinamfikianga nĩ iguaga eh because and something that niĩ ndĩramenya nĩ complaints nĩ imũkinyagira ĩ. Juzi ndio kũratuĩka our president is a flying president, nake nĩ gũthiĩ nĩ kumagara kumagara, ithe tikuo? Yes. Augire atĩa? Augire indeed you should be happy nĩ ndĩra move because I'm the chief agent, ithe tikuo? Ndĩrarũgamĩrĩra Kenya, meaning all complaints zinamfikianga. Chenye anafanya anasema, "Ah, I'm the president, so I'm the powerful any I'm the top seated guy, so ni oko wa oko hivi mimi nimesema itakuwa ni ule juu ni ule." Ndĩrona atĩrĩrĩ, how we are living, it's not far from the dictatorial government where it's any one man one, one man say ama one man word ndio inakuwa implemented. Ama it have to be, and anytime that you oppose that, where you are out. Nikio kuona atĩrĩrĩ, hihi hena tũmaũndũ hena tũmaũndũ tũtamũkinyagĩra tũnini, because the reasons to why Muthoni ingĩkwĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ, no ngwĩre once ndore reaction yaku menye haya, ingĩkwĩra kaũndũ kangĩ probability ya gũkorwo ngĩnja it's very near. Koguo nĩ maranegena ngĩona wandũ na ritho rĩa mwena ũcio ũcio nĩ ngakwĩra ngo aya maũndũ nĩ mega. So wende na atĩrĩrĩ, our government is somehow ndakĩmenyaga maũndũ because ũrĩa wona broad daylight nĩ ũndũ wothe nĩ ũronekana, ĩ tiguo? Na wendakĩrĩ on the ground no Tũrabatara rĩrĩ rocket science. Yeah, ona wendakĩrĩ on the ground atĩ nĩ agũkĩmenya maũndũ mothe, kaũndũ gothe, ĩ tiguo? Koguo ake nĩ mamwĩraga nĩ arĩ spies. Ithuĩ tũtuĩkaga o rũcinĩ 5 nĩ arehagĩrwo about the security, the how the security, how the country is faring, how nini. So even the udakudaku inaendelea hapa wothe nĩ amenyaga, but okorwo ndamenyaga nĩ mũndũ ũtakĩrĩkaga. Okay, asante. Nĩ twarĩkia ndereti itũ kũmũhe kanya tũkorwo tũkĩrĩkĩria. Nĩ mwageithio mũno nĩ Mwangi Mũtuota, arauga Mathioya Youth Forum is the most vibrant youth group in Murang'a County, nake njĩra ndĩmũgeithie mũno nĩ mwacira Twageithĩka mũno. wega. Newton Mũnene arauga Nyuki Town, say hi to those friends of mine, Dr. Steve, the show iko top. Asante sana Mwangi Thiong'o, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ message yaku kuga mĩtambo-inĩ na ngeithie atongoria studio, nĩ mwageithio mũno makĩria na Twageithĩka no mũno. tũgwĩ Thĩinĩ wa ndereti ĩno ikereka rĩrĩ kehutie mwembutha wa maĩ nĩ amũgeithia. DJ Nice arauga ndĩmũgeithie mũno. Mũndũ gwĩtwo Kamau Musenangu nimwasalimie sana na Wangari wa Gĩthii. Mama Leon arauga onake nĩ akena nĩ mwacira wega, asanteni sana. Tukĩrĩkĩrĩria, Bira. Thengiũ mũno nĩ gũtũrorera ndereti-inĩ ĩno ya ũmũthĩ. Wa mbere ngwamba kũgeithia timu ĩtagwo Gaba FC, manjĩrire ndaga kũmageithia kũu kwao ndikanacoke. Na kahiũ wa ngomo nĩ nake. Twageithĩka mũno. Njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Bob wa Kamacharia, andũ angĩ magwĩtwo Kamune Elite, andũ a Mathia We Want, na John William harĩa arĩ ũgeithĩke, na andũ othe makĩndorera. Na itanariganĩrwo nĩ ngwenda kũ Nick ũrĩa nĩ Chief Director wa MKUSA, na ngenda kũmũririkania mweri wa November date 10 to date 12 kũrĩa Laikipia tũgĩkũngũĩra mũndũ watũtigire wĩtagwo Steven Chege, ũrĩa wakorirwo agĩtũtiga nĩ ũndũ wa mũtino-inĩ wa barabara. Arĩ founder wa kĩama gĩkĩ kĩa MKUSA. Koguo mũthenya ũcio tũgatinda kũrĩa kĩama-inĩ mwena wa Laikipia. Koguo ndenda kũmũhoya tũkanyitanĩra na inyuĩ na through kĩama gĩkĩ kĩa MKUSA, na ngeithie President Eston na Faris Jen, na ngwĩhoka nĩ mwakena nĩ ndereti ĩno ya ũmũthĩ. Asante Thank you. sana, thengiũ mũno. Macoka mathiĩ ũgeithanie mwena njamba gwĩtwo Steve tũkĩrĩkĩrĩria. Yes. Wa mbere nĩ kũgeithia MCA wa kũrĩa gwitũ, mũndũ ũgwĩtwo MCA wa Kĩru gwĩtwo gwĩtwo Nguno. Twĩna football match ya kũrĩa Sunday, kĩharo-inĩ kĩa Rurie Stadium. Koguo nĩ ngũria ayuthi othe a Mathioya nyomwo mũthenya ũcio taranda hau nĩho ciumaga na twĩ kuma hau. Ndirikanie aikari othe o Mount Kenya Youth nĩ twacemania kũrĩa iririkana rĩa rĩa Steve Chege. Steve Chege nĩwe the founder of the MKUSA, na nĩ ũhoro wa mwanya mũno, na tukaigua twĩ tukaigua twĩna kĩeha nĩ ũndũ ũrĩa agĩtũtigia na akĩrĩ na a lot of ambitions, na nĩ njũĩ ithuĩ twagĩtigirwo nĩ tũrakĩoya itemi. Koguo kuma mweri 10 nginya mweri 12 tũcemanie kũrĩa kĩama-ina. Kuma hau nĩ ngwenda kũgeithia ayuthi othe a Mathioya. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte tũkorwo twĩ haha ũmũthĩ, na nĩ tũkũmũcokeria ngatho. Tũthiĩ na mbere project iria tũra discuss harĩa ngurubu-inĩ, reke tũtuĩke a gũci implement. Nĩ ngwenda kũgeithia classmates akwa, nĩ njũĩ nĩ maranda nĩ maranda nĩ maratwĩrorera, the class of 2020. Nĩ ndamũgeithia mũno, na mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ceceni ĩno, gũfollow, gũcomment, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega. Maho nĩ ngwenda kũgeithia Mike, baba Mike e kũrĩa UK, nĩ atũrũmagĩrĩra mũno na twakĩmũcokeria ngatho No mũno. Akĩrie kĩrĩa njohi na waina ma perfume ndakĩrie rita cigana ĩmwe. Ndagĩrie rita ĩmwe. Ĩĩ. Baba Mike, nĩ waigua. Haya, thengiũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mike Steve Mbui kuma Mathioya, ũcio nĩwe chairperson wa Mathioya Youth Forum na organizing secretary. Asanteni sana. Mũndũ ũgwĩtwo Biura Muthoni, Ngai amũrathime na mũgĩtinde wega, mũkona mweri mũrathime. Asante. Tũrũgie ithaa rĩa thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 2. Nĩ ngũcokereria tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũramati na ũreri wa ciana hĩndĩ ĩno mahingĩte mathukuru, nĩ holiday ndaihu, na no nginya tũkĩmarore na njĩra ĩrĩa ĩgwete matigatũrĩke o gũgĩtũrĩka, ĩndĩ tũmarũnge tũrĩ ta aciari. Mararĩ na ihinda inene mena arimũ, rĩu aciari nĩ inyuĩ mũgũkorwo na ciana thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.